Kuongerereka gwa ciiko cia uici wa mahiũ, mĩciĩ na biacara nĩ gũthiĩte na mbere na kwagithia aikari a matũũra ma Icaweri na Mutomo Gatũndũ ya mũhuro thayũ. Aikari makiuga rĩu makoretwo magĩikara na hahũ nene nĩ ũndũ wa ciiko ici cia gũtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda. Eunice Nderitu akiuga atĩ waganu ũyũ wĩhĩrĩirie no kĩrĩro kĩao gĩtigana kũiguo. Ucio ũcio wambĩtie gũkũ mĩciĩ-inĩ itũ. Tukoretwo na anake maraiya andũ mĩkorobia, makaiya ngũkũ, mbembe cigĩkũra ũguo cigakohorwo, marigũ, azin wameanza tu kwa mashamba. Magacoka makaiya ngũkũ. Haya, magacoka nĩ maiyaga nginya mbũri, magĩcithĩnjaga tũtikĩũĩ kũrĩa itwaragwo. Na hizo complaints zote tumekuwa tu tukisema wea tutire tuona mũndũ wa gũtũteithia. No biacara yothe irahana ta kwĩyũkĩrĩria iroka ĩkahatwo na mwene agatigwo ekonotete. Ya ica ikuhĩ arĩ kũiywo gwa kĩrabu Hwaĩ wa ira, aikari makiuga atĩ ũici ũyũ ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ amwe ya aikari ta ũrĩa Margaret wa Mũbu na Ruth Wanja maratarĩria. Oya nĩ tũribĩrwo security na kũgĩa na night patrols nigetha tũgĩe na security. Ng'ombe nĩ tũthamĩtie, mbũri nĩ tũthamĩtie, ona ngũkũ tũgaikara nacio nyũmba nĩ tondũ wa ũrĩa iraiguo. MCA wa wadi ya Ng'enda Joe Kĩgara akiuga atĩ ciiko ici cia ũici wa mahinda kwa mahinda nĩ cicoketie aikari a Mutomo na Icaweri thutha kũndũ kũnene. Na nĩ tũga thigari iria cia Mutomo ũndũ wa mbere gũgĩkinya rũciinĩ tũkorwo na andũ erũ. Na ũhoro ũcio tũtiracirĩra, ti ũhoro wa gũtinda tũgĩcirĩra na ngwĩciria nĩ twetĩkanĩria. Ĩndĩ kũringana na mũnini wa komishina Gatũndũ ya mũhuro Rose Chege, augĩte nĩ marĩkĩtie gũtacũkia makinya na mwĩkũĩrwo ũmwe wa ngero icio nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Rĩrĩ maabitha a DCI mathiĩte na mbere na gũtabania ũthuthuria, aikari makĩũrio kwaga kũhithĩrĩra ekinaĩ amu marĩ o mũingĩ-inĩ. Tulikuwa na breaking kwa duka last week and this week, na katika uchunguzi wetu tumekubaliana wakora na wezi wote wako hapa Mutomo. Wezi ni watoto wetu, wezi tunaishi nao hapa ndani. So tumekubaliana kwamba watatupatia majina, watashirikiana na sisi tukiendelea na uchunguzi mpaka tuwapate ni akina nani. Grifotra Inoro TV kuma Mutomo Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.